Cikaro cia mbunge ya bũrũri gũkũ Nairobi mũthenya wa Aramithi cinyitĩte ũgeni President Uhuru Kenyatta, mũnini wake William Ruto hamwe na mbunge ya Senate na mbunge ya bũrũri, nao Akenya mategete matũ gũthikĩrĩria ndũmĩrĩri ya o mwaka ya President Uhuru Kenyatta. Gatagati-inĩ ka maũndũ matiganĩte marĩa maritũhĩire bũrũri, President amũrekete rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ kuria augĩte mũbango wa gũtigĩrĩra Akenya nĩ makinyĩrwo nĩ motungata makinyanĩru ma ũgima wa mwĩrĩ ũrĩa warugũrĩtio kaunti-inĩ 4 nĩ ihete thirikari gĩthomo kĩiganu kĩrĩa ĩkũhũthĩra gũtigĩrĩra nĩ gĩakinyanĩra. As we inch closer to the national rollout of the universal health coverage, I also a fortnight ago in Mombasa launched the biometric registration for the universal health coverage scheme. Similarly, my administration is instituting far-reaching reforms of NHIF as it perfects the medical insurance scheme. Ihinda-inĩ rĩu President augĩte kũrĩ na mũbango wa gwaka thibitarĩ ya kũrũmbũiya arwaru a mũrimũ wa meciria ũrĩa ũcũngĩrĩirie namba ya Akenya arĩa marathiĩ na mbere na kwĩgera ngero nĩ ũndũ wa thĩna wa kũingĩhĩrwo nĩ meciria gũthiĩ na mbere na kuongerereka. I have issued an executive order establishing an ultra-modern national mental health hospital and also elevated Mathare National Teaching Referral Hospital as a semi-autonomous specialized hospital, and I shall be looking to this House to support in the funding of this facility. Na gũkũ bũrũri ũkĩamba mũthingi wa gũtigĩrĩra andũ ethĩ nĩ merũgamia, President augĩte thirikari yake nĩ iharĩirie kũhũra ikundi itiganĩte cia andũ ethĩ njeki nĩguo wona mambĩrĩria biacara makahota gwĩtiria makũmbĩ ma rũhonge rwa wonjoria. My government's objective has been to shift our young people from being earners of wage to owners of capital. We have modeled this through engaging them in collective action. As we seek to grow our industries and create jobs in the manufacturing sector, we must of necessity have the manpower with requisite skills to match the needs of industry. President augĩte thirikari yake ithiĩte na mbere na kũnyihia mĩtaratara ya mĩrutĩre ya biacara, ũndũ ũrĩa wĩyonanĩtie kũgerera namba ya kambuni iria irahingũrwo nĩ andũ ethĩ o mũthenya. My government has heeded the cries for bold and decisive actions to reduce the unnecessary regulatory burden occasioned by the multiplicity of licenses at both the national and county levels. Our initial focus in Nairobi City County has seen the waiver of a single business permit to all new businesses registered in Nairobi for the first 2 years of their operations. Ndũmĩrĩri ya President nĩ amũkĩrĩtwo na njĩra ngũrani nĩ atongoria matiganĩte arĩa metĩkanĩirie bũrũri wĩna hinya wa gũkũra angĩkorwo honge ciothe nĩ ikũnyitanĩra kũũkũria. Na hena ripoti auga nĩ ekũheana ya kuonania Kenyans ĩrĩa mangĩregister companies. Young Kenyans nĩ maregister company nyingĩ mũno on daily basis. Maũndũ tarĩu ma reduce VAT ya ndĩreciria mũno maũndũ mau nĩ mateithirie andũ arĩa marĩkana ku reduce corporate tax. Mũndũ ũcio nĩ wateithirie andũ arĩa makoragwo nacio no mũno. I am sure COVID ĩringĩte andũ arĩa mahatarĩrĩkĩire mũno. He arĩa maratwĩraga atĩ twathecwo BBI nĩ twahona maũndũ mothe, no riboti ũmũthĩ ya President nĩ atonia atĩ gũtirĩ na cindano ĩmwe ĩgũthecwo Kenya tũhonie mĩrimũ yothe. Ona tuki roll out UHC kana universal health coverage no twende kuona narĩo andũ arĩa nao mara earn mbeca nyingĩ makivota ku upscale contributions yao cia NHIF nikenda nake mundu ũrĩa wĩvarĩa nthĩ ataravota ku earn mbeca avote gũkorwo I covered na mbeca. Thutha wa ndũmĩrĩri ya President Uhuru Kenyatta kũheana ũtheri wa harĩa bũrũri ũrũgamĩire, rĩu nĩ wĩigĩrĩrĩki wa o Mũkenya gũtindĩka harĩa anyitĩrĩire nĩguo bũrũri ũhote gũkinyanĩria cioneki ciaguo. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ cikaro-inĩ cia mbunge, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.